Marima Rũkũngũ na Ndoro no mamwe ma mathĩna marĩa aikari itũra rĩa Getuya makoretwo magĩtũngana namo kumana na barabara ĩno gũthũkana nĩ thĩna aikari maugĩte ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 15 amwe na thengia wa kĩrĩro kĩao hĩndĩ ciothe maheagwo ciĩranĩro itarakinyanĩra. Kuma barabara ĩno yambia gũthondekwo tũmĩetereire almost for 15 years na nĩ tũrakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ kũura ndaka nĩ tũrakoragwo kwĩna ndaka nyingĩ mũno arabu magetha matirahotaga kuma miena ta kuma Kagumo na kuthi kuma Barico kuthi Kagumo kana kuma Getuya kuthi Barico kana Kagumo. Barabara ĩno ĩrauma Barico ĩthi Getuya yambate yumĩrĩre Kagumo na barabara ĩno kuma twambie kũbangĩra rami nĩ ta mũteitha tũgũthiru. Arĩmi itũra-inĩ rĩrĩ maugĩte kwa ihinda iraya ũrĩmi wao ndũkoretwo na baita nene amwe na matihotaga kumĩria na gũtwara magetha mao thoko-inĩ gũkũ na onjoria biacara-inĩ ya ũkui wa nduthi makiuga matuire magũmĩirwo nĩ hathara ya nduthi ciao gũthũka nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera barabara-inĩ ĩno mathĩna marĩa rĩu mũndũ twakorwo na mũrwaru tũbata gũtwara mũndũ thibitarĩ no twethire njĩra ĩngĩ hakuhĩ na moko nĩ ũndũ rĩu kũrĩte na ngabata kumĩrĩkia gũkũ koguo tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno kumĩria indo citũ cia mĩgũnda tũkoretwo na thĩna ũcio mũno makĩria. Rĩu aikari nĩ magĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa tũragita twa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno na nĩ mĩhang'o ĩrambĩrĩria mwena wa Barico ĩgerera itũra-inĩ rĩa Getuya ĩgĩthiĩ mwena wa Kegumo. Kũringana na aikari wa Kĩũ warĩka barabara ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ rami ya mbere kũnyitithania Getuya na Barico. Ona matinga nĩ mambĩrĩria gũkorwo me barabara rĩu nĩ kũrĩma mararĩma na nĩgetha barabara ĩyo rĩu ĩgĩe rami nĩgetha barabara ĩyo nĩ ĩgũtũteithĩra maũndũ maingĩ tondũ barabara ĩyo nĩyo ĩrutaga majani kũrĩa gwĩtagwo Mũnunga ĩgoka ikũrũkĩte rori cia majani cia gũkua majani itware Mwambasa kũrĩa gĩcukĩro-inĩ ciũkagĩra njĩra ĩyo na nĩkĩo barabara ĩyo nĩ very important ĩkĩrĩtwo rami. Ngoro citũ nĩ ngenu biũ tondũ rĩu nĩ tũuma thĩna-inĩ tũrĩthiagĩra rami-inĩ ũguo inyuĩ mũndũ akĩthi Kagumo rĩu arĩkuagĩrwo nĩ ngari aba mbei-inĩ yagwa rĩu tũtĩna ũru connection ya barabara ĩno nĩ gũconnect barabara ĩno ĩconnect ĩrĩa ĩngĩ ya kuma Kagio kũthi Mũtithi na kwoguo wĩra witũ rĩu nĩ wa bũtha. Aikari maugĩte wa Kĩũ warĩka nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ amu rĩu mĩhang'o ya ũthii-inĩ gũtiga kũritũha na thogora wa mĩgũnda nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra mwena ũcio kĩonereria atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkwarahũka. Rĩu gũkũ rĩu nginyagia rĩu no kĩongĩũrie kĩa kĩnini kĩa kaithi rĩu gatingĩ kũrĩa kena goro ta mĩaka ĩrarĩ na barĩa tũtarĩ kũrokoretwo ĩno ĩkuo. Aikari nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro kĩao kĩa ihinda na rĩu marauga nĩ matanyĩte mĩtũrĩre yao nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia na njĩra nene amu barabara ĩno nĩ kũrehe ũgarũrũku mũnene mwena ũyũ na gũkũria itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.